Gavana wa Kiambu ni acakaite uria urari MCA wa Muguga Eliud Ngugi kana Thithia akiuga ni aratambulikanite na matua maria aratuaga ndereti-ini itiganite mbunge-ini na ari mwega ona he kindu andikaga na kuri na ahecimu angi mari kuo na agitwi on Friday ongo ndirahitie muno nitoranirie nake na thimu na twaria nake na thimu akinjira ni kuru muno na acaririo gitanda. Gukiri uguo Nyoro akiuga thibitari wa Tigoni ni ucoketio gukorwo uri wa arwaru a COVID-19 na itanda cia guthaitira arwaru aya undu umwe na miruki ya oxygen ikaharirio. Thibitari cingi ciothe citu ina capacity ya kuoya patients no ni turoiga patients itikuoya thibitari icio. Patient amenyekana ena COVID agirire gutwarwo kuria Tigoni. Nake speaker wa Kiambu Stephen Ndisho akiuga Thithia arari na mirugamo yake kuma ngoro na niguo kugitira gutamba kwa murimu uyu. Speaker agiathana ajumbe othe guthimwo makiria aria marari hamwe na Thithia mucemanio-ini Mombasa. Ndina responsibility na ndina wira wa kuhakikisha ataheshimiwa massive na niagitire na twaheshimu aiki ona andũ marutaga wĩra thĩinĩ wa assembly. Koguo nĩ ndutĩte order ya protocols iria tũkũhũthĩra nigetha everybody akorwo safe. MCA arunake nĩ mamucakaite na kumuririkana nĩ wĩrutĩri wake na ũrĩa araragĩrĩria ndereti itiganĩte mbunge-inĩ. Arĩ njamba mũndũ tũranyitanagĩra na mũndũ ũrarũgamaga na ũcamba makiria riria guoka maundu thiini wa bunge kana riria kwina motion ni mundu rakoragwo ari njamba akirwirira thirikari itu ya Kiambu na koguo ciugo ciakwa ni kuga pole sana kuri andu othe ni tondu ni tutigitwo ni mheshimiwa Thithia. No na gukiri uguo bunge ya Kiambu ndikurugamia cikaro ciayo mutongoria wa aria aingi Gideon Gachara akiuga mari na mihango miingi ibatie kuhitukio mbere ya ihinda ria mwaka wa thirikari guthira. No ni no hoyo twambe tuthie na mbere na kuruta wira turumirire mawatho mau maheanwo na ari othe marari mucemanio ucio mambe mathimwo nigetha mwena uyu ungi document iria kiwatho ciagiriirwo gukorwo cirikite nigetha still tucie kahinda na tucirutire wira. MCA Eliud Ngugi Thithia arakuire akirigitwo thibitari-ini wa KU kuria mwire ukuigwo guku andu a mucii makinyitanira na thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhaririria mathiko na maundu ma kumumagaria ni tuguthie na mbere namo tunyitanire na family. Uyu ti undu wa family iki ni undu wa ginya thirikari itu ya county executive na county assembly. Mathiko merĩgĩrĩirwo gũgatabanio mũthĩ wa Jumaa nĩguo gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩgĩte kũheanwo nĩ President Uhuru Kenyatta mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.